Thirikari nĩ yũrĩtie andũ othe manyite itemi rĩao harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ĩgacĩrithĩtie motungata ma ũrigitani naguo mũingĩ ũrũmĩrĩre mawatho marĩa mahagĩkĩtwo ta kwaga kuma nja angĩkorwo to nginya ume nja na gwĩthamba moko kaingĩ kaingĩ. Rĩu mbunge cia bũrũri o nacio nĩ inyitĩte itemi rĩacio. Spika wa Senate Ken Lusaka augĩte we hamwe na spika wa mbunge nene Justin Muturi nĩ mekũhotha gĩcunjĩ kĩa mĩcara yao gũteithĩrĩria thirikari kũhotereria COVID-19. We are going to take a salary cut of 30% of our salary for the next 3 months until the situation improves. Thutha wa mbeca ici kũrengwo, minista wa kĩgĩna nĩwe ũtigagĩrĩra mbeca ici nĩ ciahũthĩka kũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo rĩu wĩra ũrĩ kũrĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani. We hope that the National Treasury will be coming up with a mechanism of where those resources are going to be channeled to. Maspika maya maugĩte nĩ meharĩirie kũhĩtũkia watho oro wothe thutha wa president kuga gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ gĩtikũrĩhio igoti nĩguo makorwo na mbeca mĩhuko. Thutha wa rĩendekithia rĩa president, rĩu kĩbarũa kĩrĩ kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna gũtwara rĩendekithia rĩa watho mbunge nĩguo ũhũrwo mũhũri. It is the president who directed, not Parliament, he did not direct Parliament, he directed the National Treasury to move to Parliament. They will not just walk on their two feet, they walk here with bills so that then once we receive them, we will make appropriate arrangements. Na tondũ ambunge othe matingĩcemania mbunge kumana na ũingĩ wao na mbunge ndĩthondeketwo ũndũ ambunge mangĩtigana na mita ĩmwe o mũndũ, gĩcunjĩ kĩa ambunge nĩo megũcemania gũtereta. The National Assembly cannot transact any business unless there are present a minimum of 50 members and 15 members in the Senate. So therefore, we would have to begin working on logistics in the event we were to receive such a request, because of course if we have 350 members, we are unlikely to be able to practice that requisite 1 meter distance. Cikaro cia mbunge nĩ huhĩre na ndawa rĩrĩ maspika maroria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtheru. I want to appeal to our people that this virus is real. Don't wait until it strikes a relative before you believe that it's there. And let us support what the government is doing. Let us support what the president has said, the measures put in place so that we are able to contain the situation, because the virus does not move by on its own. It is moved by people. Rĩu honge ciothe cia thirikari ikũnjĩte cati nĩguo ing'ethanĩre na homa ya COVID-19. Rĩrĩ nawe ũrĩtio ũnyite itemi rĩaku na njĩra ya gũikara mũciĩ na kũgacĩrithia ũtheru. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.